have joined the battle ourselves as teachers. Thutha wa mĩeri kenda ya arutwo gũikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, mothe nĩ ũkinyĩte wa gũcokereria irathi-inĩ na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na aciari makĩgĩa na confidence atĩ ciana cirĩ safe. Thirikari reke ngwĩre na Ministry of Health na mathukuru meharĩrĩirie mũno na ciana citĩti gũkorwo ciĩna thĩna. Thĩinĩ wa thukuru wa Sharp Education Academy ũrĩa ũrĩ mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra arutwo nĩ macokereria irathi-inĩ nĩguo gũthiaga na mbere. Mũrũgamĩrĩri mũnene Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi akĩonekana kũiganĩra gwake harĩ mĩtaratara ĩno. Barakoa nĩ kĩndũ kĩega mũno, gwĩthamba moko na maĩ na thabuni, arabu harĩa hatarĩ maĩ rĩ andũ makahutia kĩndũ gĩtagwo sanitizer. Ũndũ ũmwe twambe tũmenye kĩndũ kĩretwo social distance nĩ twĩrĩtwo gĩtingĩhotekeka. No ona gĩtakũhotekeka tukauga atĩrĩ maũndũ maya mangĩ mothe ũhoro wa barakoa kana gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko na kũhingia marĩa mangĩ mothe tũrerwo. Ta rĩu ciana cikĩingĩra no mũhaka mwana agathimwo kana temperature yake kana ũrugarĩ wake nĩ mwega. Ũkorwo ũrĩ igũrũ mũno kana ũrĩ thĩ mũno akamba agateithĩrĩrio akarĩrio, aitha angĩkorwo ena issue tũngĩhota gũteithia tũkamũteithĩrĩria, na angĩkorwo ti tũngĩhota gũteithia tukarĩria andũ arĩa he thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ. Koguo rĩ aciari aitũ me confident mũno. Wanjohi nĩ orĩtie aciari kweheria hahũ ya mũrimũ wa COVID-19 harĩ arutwo, akĩũria aciari gũcokereria ciana mathukuru-inĩ kuona nĩ maigĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gwĩthema kĩng'ũki gĩkĩ na kũiga arutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ thirikari ngwĩciria nĩ yoire psychology ya aciari na njĩra njega. Mũciari hihi ũrĩa ũngĩkorwo ena ũndũ wa kuga ndarenda gũcokia mwana wake thukuru nĩ tũ itũmi nĩ igĩrĩ. Ũndũ wa mbere mũndũ no akorwo ahinyĩrĩrĩkĩte mũhuko, no mũndũ ndakagĩa na kĩcingizio tondũ gũtirĩ na mbeca. Reke mũciari atware mwana kaba makaria na mwarimũ tondũ ona wakorwo mbeca citarĩ kuo rĩ wĩra ũkĩrĩ moko na nĩnjũ nĩ mũkuona mbeca. Oho arutani nĩ makoretwo makĩamũkĩra morutani ma ũthomithia gũkũ thukuru-inĩ wa Sharp Education Academy, tũgĩkora arutani marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia nĩguo kũingĩra irathi-inĩ mũthenya wa rũciũ. Maingĩ mũno ta rĩu hingo ya holiday tũrarĩ na trainings nyingĩ every sub county na ma directors hamwe na arutani arĩa nene nĩ maratrainirwo nĩgetha macoke matrain arutani ao. Twamuthi tukĩhingũra thukuru nĩwona okorwo nĩ ta arutani aitũ tũrathiĩ na mbere kũmaririkania maũndũ marĩa megwĩka. Kĩũria kĩmwe woria na ĩyo nĩ challenge ĩngĩkorwo ĩ nene, ciana iria ciĩtagwo play group no ciremwo hihi nĩ gũtinda na mask, no tukauga atĩrĩrĩ o ũrĩa maũndũ marathiĩ no gũtũthiĩ na mbere tukĩonaga tũkũhota kũmateithia na njĩra ĩrĩkũ. Paul Wanjohi nĩ ateteire na njĩra nene ũkui wa ciana igĩthiĩ mathukuru-inĩ, akĩũria arũgamĩrĩri a mathukuru kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkui rwa gũkua arutwo tu o arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa ngari ciao. Twĩna thirikari ĩrarĩrĩra ciana tiga nĩ harĩ andũ maraingĩria siasa makaga kũmenya, tondũ thutha wa gũthikĩrĩria makaya maitũ especially rĩrĩa tũramatwarĩire request itũ ya Kenya private schools kana low cost private schools maratwĩtĩkĩrire na moko merĩ na marauga tondũ nĩ tuona na mwena reality ũrĩa mũroiga rĩ mathukuru kana bathi cia thukuru cirĩkuaga okorwo bathi nĩ ya ciana 30 reke gakua 30, okorwo nĩ ya ciana 15 nĩ gakua 15, no tũrerwo twĩkĩre kĩndũ kĩmwe twandaraini citika overload tondũ cia overload rĩ surely akorwo he mwana uma mũrwaru na menya nĩ akũgwatia ũrĩa ũngĩ. Aciari arĩa nao matarĩ na marĩhi ma kũrĩha mathukuru-inĩ nĩ morĩtio gwĩtwara mathukuru-inĩ na kwaranĩria na arũgamĩrĩri a mathukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ macokereria irathi-inĩ na kwamũkĩra mathomo mao ta ũrĩa kwagĩrĩire. In fact ona ira nĩ marerirwo nĩ CS wa gĩthomo atĩ mũndũ ũkorwo atarĩ na mbeca athiĩ akeyarĩrĩrie no ndakoe ĩyo tarĩ excuse ya kwaga gũtwara mwana thukuru na ningĩ mwana ndagatwarwo thukuru gũtarĩ na kĩndũ tondũ he arutani mararĩhwo okorwo nĩ thukuru cia boarding ciana nĩ irarĩa na okorwo nĩ irarĩaga mũciĩ rĩ thukuru to nginya cikĩrĩ handũ-inĩ ha Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ. Let the Israelites go, the Egyptians. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Valencia.